Kuri tariki 19 mweri wa kana, thibitari uyu wa Gatundu level 4 nikuo Rose Waithira okire guteithikira niguo gukorwo kiheo mwana na njira ya guthinjwo. O uria matuko mathiaga, noguo mwiri wake wehagirwo te kumenya kire kiarite kingi thutha wake kuheo mwana na njira ya guthinjwo. Ambiriirie kuga ni araturwo ni nda na nda ikaiba na ngamuragia kana ni hau he rutumo, akauga ti hau he rutumo ni nda na guku iguru na akahutagia akanyonagia ati guku uguo mamu nikuo kurandura. Eunice Wahu uria ni wenyina wa Rose Waithira ni amenyithirie ndagitari uria mwari akayaga ni ruo no gutire ikinya ndagitari oire. Moigaga ni gwitua aretua ati ni riria ndoka thibitari kana oka kurwo ni mwari wa nyina kana muru wa nyina kana ona arata aria maroka kumuona ndagitari icio ciugaga ni gwitua aretua. Na thutha wa Waithira kwaga gucenjia, nyina ni ahoire marũa ma kumuthamia thibitari-ini wa Gatundu level 4 kuria maregete nake no magicenjia meciria riria arutire mahira ta kioro. Riu muthenya ungi ndoka ndakorire ni athire kioro hau na kioro kiria athire ni ta mahira ona hatiari ati kioro wodi yothe kinunga. Niguo riu ndagitari cietikirire guka na cigiuko ndagitari nyingi ni ndiracikorire hau cikigeria okurora niki. Waithira atwarwo Thika level 5 ni athinjirwo niguo kumenya niki kiari kiuru kuria makorire mara make ni magire irima riria athinjirwo akiheo mwana. Athinjwo ni arutirwo giko 5 liters da yake niguo ndagitari ucio wa mwikire operation niguo atwirire. Ona thutha wa guthinjwo na kurutwo giko kiu, mwiri wake no kuhoteka wahotekaga, undu uria watumire ona akiakue ngoro muturire-ini. Riu niguo Waithira akinyiriire akiambiriria kuga we ni araigua ruo fiu na tondu ndagitari ni cirauga ni gwitua aretua ni egukiririria no amenye marakiririria tondu ndari na wagwikana ni araigua ruo na ndagitari ci hau cimuteithie no gutire ndagitari wa weciragia horo wake. Waithira ni ahurukire na thutha ucio mucio ukibanga mwiri wa mutigaire wikwo postmortem niguo kumenya uma wa gikuo giake. Kuringana na uthuthuria uria urekirwo ni ndagitari wa family ino, uronania Waithira akuire ni kura muno mugaru no uria ndagitari a kaunti moigite gikuo kia Waithira kiumanite na ironda cia nda kana ulcers. Gutikire mikia gugitwara marathakame no ni ndamuri uguo niguo arajokeire riu we ndangihota gucokia kiuria kiu no ni ngwirwo ni ndagitari uria wamuthinjire rita ria mbere. Showe uria uratigirwo na mwana ena ruo kuona mwana wake wa mbere ni arahurukire na mwana aneneha ahota gukamuria nyina athire ku. Na mwana uyu ndagitigwo nake ri ngamwira nyina ekire atia tondu no agagikura no agakineneha ri ngamwira nyina athire ku. Na kuo gicagi-ini Kiambu kaunti-ini ya Nyeri kieha ni kigumire mucio wa Marion Wanjiru uria wathire kuheo mwana thibitari-ini ya Nyeri rifaro na njira ya guthinjwo kuria ahurukire na gutiga mwana. Isaac Degwa muthuri wa mutigaire ni orete uthuthuria wekwo kumenya kiria kirarire mutumia wake kuria erirwo maundu ni mahitanire o ta maria mangi. Mimi ningetaka tu nijue ukweli wa mambo fanye kuli happen. Ukiangalia hata huyo daktari kwanza alikuwa ametoroka. Hata walikeleleshana na mama mwingine hapo, huyo nurse mwenye alikuwa hapo akampigia simu akamwambia yeye mtu akuja bebe msalaba wake. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa ũgima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri Daktari Nelson Mureu, uthuthuria na urathi na mbere niguo kumenya utheru wa gikuo kia Marion Wanjiru. Ciiko cia kiriga iria ciacungiriirie gikuo kia Rose Waithira wa kanyingi igitigite andu a nyumba na arata makirwira kihoto giake niguo uma wanditwo ino ugatuika wa kwiyumiria na uria watabanirie ngero ino ukoerwo ikinya ria kiwatho. Ngiribotera Kameme TV kuma Gatundu kaunti ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Wanjugu wa Washira.